Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrutani wa ũgima wa kĩroho. Ciana cia Ngai ikũraga kĩroho atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrora na ũmenye ũyũ nĩ arakũra kĩroho? Ira nĩ tũronire ũhoro wĩgiĩ kũhũtĩra na kũnyotera maũndũ ma ũthingu. Ĩ mũndũ ũrenda gũikara agĩkũrakũraga, maũndũ macio nĩ enough magũkuonia atĩ mũndũ ũyũ ena desire ya kũmenyana na Ngai. Ngai angĩrotũteithia tũgĩe na ngoro ĩyo ya twĩna ngoro ĩnyihĩtie, ngoro ĩrenda gũthiĩ na mbere ĩkĩmenyaga Ngai, ngoro ĩratĩa andũ arĩa angĩ. Na reke ngwĩre, rĩrĩa twanyotera na twahũtĩra maũndũ ma ũthingu, Ngai nĩ arĩtũhũnagia. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ ũũ, nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ ũrehagĩra andũ thĩna mũno, ũhoro wĩgiĩ kũhĩngwo na kũhĩngana, especially young believers. Ũyũ nĩ ũndũ ũmagiaga mũno, ĩ tondũ mũndũ nĩ ekire kaũndũ nĩ akũhĩnga, nĩ weka kaũndũ nĩ wahĩngwo. Rĩu maũndũ macio nĩ wega tũmarore na tuone atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũgimara atĩa kana tũngĩmatua atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhĩngwo na kũhĩngana. Nĩ kũrĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ ibuku rĩa Luka 17 mũraini wa mbere. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, na wewe mũrutwo wa mwathani witũ Jesu, maũndũ marĩa matũmaga andũ mehie no nginya moke, na mũndũ ũrĩa ũtũmaga maũndũ macio moke kaĩ arĩ na haaro-ĩ! Nĩ kaba mũndũ ta ũcio ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo aikio iria-inĩ, gũkĩra atũme kamwe ga twana tũtũ tũnini kehie. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ikaragai mwĩiguĩte. Mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo angĩhia, mũkanie, na angĩĩrira, mũrekere. Maandĩko mararia ũhoro wĩgiĩ kũhĩngana, maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩngwo. Jesu akiuga no nginya marĩũka, no kũrĩgĩaga na maũndũ magũkũhĩnga, no kũrĩgĩaga na maũndũ marĩũkaga ũgatuĩka wa kũhĩngwo. Nĩ nyendaga kwĩra andũ maita maingĩ mũno, angĩkorwo nĩ ũhĩngagwo, wĩna responsibility, my brother, my sister, ya gwĩkĩra iratũ nĩgetha next time wahĩngwo ndũkanagĩtuĩke handũ atĩ rĩu nowe ũhĩngagwo. Mũndũ nĩ akũrorire, nĩ akũrorire ũru. Na kũhĩngwo gũkaga nĩ ũndũ wa misunderstanding, rĩrĩa ũra misunderstand intention cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna ma atĩ ng'ania nĩ akwendete, ng'ania nĩ agwĩciragia meciria mega, ng'ania ndangĩkũbangĩra ũru, nĩ hinya ũkinye handũ nĩ ũrahĩngwo. No ũhĩngagwo angĩkorwo trust yaku kũrĩ mũndũ ng'ania kana ĩ ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie, trust ĩyo ti complete, ndũkinyĩte handũ atĩ nĩ wĩhokete mũndũ ũcio ena the best intention kana nĩ aragwĩciria maũndũ marĩa mega kuma ngoro-inĩ yake. Mũndũ agakinya handũ hihi nĩ egũkwĩrĩte nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũcera kĩũndũ, we ona ndũĩ gwathiĩ atĩa, no ndanoka, ũgatũra ũrakarĩire mũndũ ũcio, ndangĩokire kũnyona, nĩ ndarucire a relative, ndokire kũnyona, ndarĩ mũrwaru thibitarĩ, ndokire kũnyona. No kinya ndũkinyĩte handũ ha kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ wathire na mbere ũkĩgiria mũndũ ũcio oke? Nĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai na andũ marenda kũgimara kĩroho, tũ avoid ũhoro wa kũhĩngagwo na ũhoro wa kũhengana, na nĩ wega tũgakoragwo tũkĩmĩki intention citũ ciothe nĩ clear. Na nĩkĩo arĩ wega mwacemania na mũndũ, na angĩkorwo nĩ ũrona nĩ mũndũ mũraingĩrana, clarify kĩrĩa twĩtaga expectation. Expectation ciaku nĩ irĩkũ? Nĩ ici. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩramenya nĩ hĩngagwo, no niĩ wega wakwa nĩ atĩ wahinga nĩ ngũkwĩra haha nĩ wahinga, especially angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũiga time. Twarĩkana tũgũcemania thaa 8, nĩ nyendaga mũndũ ũra keep time, tondũ rĩu wanjerithĩria hau no wahota gũkinya handũ kinya ũkorwo itarĩ ho. Ũguo nĩ ngũkwĩra niĩ ũmenye niĩ ndĩ mũthemba ũrĩa wacererwo ndagĩka 10 woka ndũkũngora, tondũ nĩ wega mũno gũ keep intention ciĩ clear, ndũgakinye handũ nĩ wahĩngwo. Nĩ wega mũno, my brother na my sister, ũkĩrelate na andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ arespectĩte ũhoro wĩgiĩ brotherhood, na nĩ twarĩ na kĩhunjio kĩu tũkiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta rĩrĩa andũ a famĩlĩ yake marĩ hamwe, manyitanĩire marĩ hamwe. Kinya Jesu nĩguo aratwĩra hau, atwĩra atĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũruta kĩheo, ĩ ũrathiĩ kũruta sadaka kanitha-inĩ, rĩrĩa ũrathiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũcoke ũririkane Charles, ĩ nĩ ndamũhĩtĩirie hena ũndũ na ndandekeire. Wĩna responsibility ya kuma hau. Ũthiĩ wone Charles, ũmwĩre, "By the way, nĩ ndĩramenya nĩ ndekire ũru, tondũ nĩ ndakwĩrire nĩ ngwĩka ũndũ mũna na ndiagwĩkire. Nĩ ndakwĩrĩte nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku kahinda gaka na ndiakũrĩhire. Nĩ harĩ ũndũ ndarĩ njĩke na ndiĩkire." Ũkinye he Charles, ũmwĩrirĩre, wambe ũsiki forgiveness yake, ũcoke ũthiĩ wĩke atĩa? Ũthiĩ ũkarute kĩheo gĩaku. Nawe angĩkorwo nĩwe wahĩtĩirio, na neke ngwĩre, amwe aitũ kwanja ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno, nĩ twahĩtĩirio, no arĩa twĩciragia nĩ matũhĩtĩirie kinya matiũĩ. Actually, it is just this week ndĩrandiraga na mũndũ fulani, he akĩrwo kĩũndũ, ĩ agĩũka akĩnjĩra, mũndũ ũcio akĩnjĩra kĩũndũ ta kĩu atĩa gũtariĩ kĩhana. Ngĩmwĩra, "Rĩu rĩ, reke twambe tũrore maũndũ. Relationship yaku na mũndũ yaku ĩhana atĩa?" "Ĩhana ũũ." Nĩ mũndũ twaine ti mĩaka 5 kana 3, mĩaka 10, makĩria ya mĩaka 10. "Mũndũ ũcio no akwĩra kĩũndũ ta kĩu deliberately?" "Aca, mũndũ ũcio akwĩra ũguo tondũ nĩ mũmenyeranĩte ũguo." Rĩ, tiga gũtuĩka offended, no ũrore ũndũ ũcio positively. No ũkinye handũ ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, "By the way, ũrĩa wabutire ũndũ ũcio rĩ, ndingĩamaindire korwo wanjĩire tũrĩ nawe, no rĩu kũnjĩra hena andũ aingĩ, ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wa offend hanini." You clarify the expectations cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tiga gũtũra ũmenaga andũ kana ũiguaga ũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ ugaga atĩ nĩ agũtembire, ĩ nĩ akũrorire ũru. Nĩ ũrĩa ndonire andũ ũrĩa ndigĩciria mũndũ no arore mũndũ ũguo, na tokorwo nĩ ndũmba yamũingĩrĩte ritho, nĩ kwĩruta erutaga. No rĩu we no wahĩngirwo, ũtũraga ũiguaga ũru atĩ ng'ania nĩ akũrorire ũru, na tokorwo na meciria make matirĩ kũu. Wĩna responsibility, my brother na my sister, mũndũ ũradesire gũkũra kĩroho na kũmenyana na Ngai. Wĩna responsibility, mũndũ wa kũoffend, wĩna responsibility ya kũmwĩra, na nĩguo maandĩko maratura, your brother angĩkũhĩtĩria, thiĩ ũmuonie mahĩtia make nĩ marĩkũ. Nĩ aigana ũrakarĩire mũthenya wa ũmũthĩ na kinya matiũĩ atĩ nĩ wamahĩtĩirie? Wĩ ũmarakarĩire, ndũngĩmenya maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra, nĩkĩo magire moke gũkuona thibitarĩ. Ndũngĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ marũaga namo, ĩ nĩkĩo magiririe, nĩkĩo matokire function yaku. No rĩu we ũtũragwo marakarĩire acio matinye, ona nyonaga ũrĩa ndoraga, ona ũrĩa aragia, ũcio nĩ ndĩramenya ũcio nĩ thũ yakwa. Reke ngwĩre, for your brother and your sister, ndũrĩ na choice. Ĩ no wamenya nĩ kũrĩ andũ makinya handũ makera mũndũ, "Ndigakuohera." Do you know ndũrĩ na right ya kwaga kuohera mũndũ wakĩoheirwo nĩ Mwathani witũ Jesu? Na tũtingĩ choose tũkohera ũ kana no tũtangĩohera. Wĩna responsibility. Okorwo no igua mũndũ nĩ akũhĩtĩirie, thiĩ kũrĩ we, muonie mahĩtia make, no mwĩre, "By the way, ũguo wekire ndiakenire." Clarify, reke maũndũ macio matuĩke sorted na mu restore fellowship ya brotherhood. Ũhoro wa kũhĩngwo na kũhĩngana nĩ ũgitagĩra andũ aingĩ hinya. Andũ gũkũ matũraga marakarĩire, andũ matũraga makĩiguaga me bitter, relationship igathũka, ihiko ikabunjĩka, nĩ tondũ tu nĩ watuĩkire suspicious kũrĩ mũndũ fulani, na tokorwo no kũmũria ũngĩamũririe, ũmũrie, "Kaĩ gwathiaga atĩa? Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere?" Reke tũtuĩke andũ a gũ trust intention cia andũ arĩa angĩ. Nĩ harĩ karũgano kangenagia mũno, ũhoro wa mũndũ ũyũ wathiaga na ngoro yake, ĩ nĩ kũmumagaria mumaragia mathaa ma hwaĩ-inĩ, ĩ na rĩu gatuma nĩ kaingĩrĩte. No rĩu magĩthiĩ handũ harĩa mageraga rĩ, hakiumĩra kĩ? Hakiumĩra ngui. Haumĩra ngui, na ti ĩmwe, ngui nyingĩ mũno, a pack of dogs. Tiũĩ kana wanacemania na ngui, na ikĩanjia kũhana ta igwĩka atĩa, ta ikũmatharĩkĩra. Rĩu njama ĩno rĩ, ĩgĩciria, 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 ĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, "How can I save my girlfriend? Mũirĩtu ũyũ rĩ, ingĩmũteithia atĩa?" Rĩu akĩrĩ mũndũ wĩna hinya, ũrĩa agĩteithirio noguo ekire, oire mũirĩtu ũrĩa na igũrũ, ĩ akĩmuoya na igũrũ ũguo, nĩgetha ona angĩkorwo nĩ ekũrũmwo rĩ, reke niĩ nũmwo nĩ ngui, no kairĩtu gake gakwa gatikarũmwo nĩ ngui. Rĩu nacio ngui nĩ ciahaũkire mũno, tondũ ciecirie nĩ kĩndũ irenda gũikĩrio, ikĩũra. Rĩu ciakĩũra rĩ, mwanake ũrĩa agĩkĩoya kairĩtu karĩa, agĩkaiga thĩ. Rĩu etereire erwo "Thank you." No mũirĩtu ũrĩa nĩ arorire mwanake ũrĩa, akĩmwĩra, "Hey, ndanona andũ aingĩ, ndanona andũ aingĩ, no we nĩwe wa mbere ndona ũroya mũirĩtu wake amũikĩrie ngui. Ĩ nĩwe ndona wĩ wa mbere ũnjoe ũnjikĩrie ngui." Mwanake ũrĩa nĩ akĩiguire disturbed, ndaramenya aramuoya tu nĩgetha amũhonokie. Ĩ akorwo ngui nĩ ikũmatharĩkĩra, reke imũtharĩkĩre, no itikahutie mũirĩtu. No mũirĩtu arenda kuoyo aikĩrio ngui. Ngai angĩrwo tũteithie tũtige kũ judge intention cia andũ arĩa angĩ. Maratwĩciria wega, no ithuĩ twamarora tũrona andũ marenda gũtũikĩria ngui, tũrona andũ matũthũire, tũrona andũ matatwendete. Ngai angĩrwo tũteithie to sanctify our emotions, na nĩguo Paul erire Titus, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, to the pure All things are pure. No kũrĩ andũ arĩa defiled, kũrĩ andũ arĩa meciria mao makorwo matarĩ mega, ona ũngĩmwĩka wega onaga ũru. Na nĩ korwo Ngai atũteithia tuone wega wa andũ arĩa angĩ tarĩ wega, tũtige kũmanjanji, tũtige kũjanji intention ciao matatwĩrĩte. Angĩkorwo mũndũ ndakwĩrĩte, tiga kũjanji intention ciake. Angĩkorwo ndanakũhũrĩra, hena reason. Angĩkorwo nĩ acererwo, either mũhũrĩre ũkĩmenya acererwo nĩ ũndũ wa kĩ, no tiga kuga atĩ ona ndaima na interest. Ngai angĩrotũteithia tũgimare, tũkũre, tũtuĩke andũ agima kĩroho, tũtige kũhĩnga na kũhĩngana. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ maũndũ marĩa mahĩngaga andũ no nginya mariũka. No watwĩra nĩ wega twĩrore tũtigatuĩkage andũ a kũhĩngwo na andũ a kũhĩngana. Angĩkorwo nĩ mũndũ watũhĩtĩria, Mwathani, tũhe maturity ya gũthiĩ kũmwĩra maũndũ marĩa meka matanatũkenia. Na angĩkorwo nĩ mũndũ twahĩtĩria, ũtũhe humility ya gũthiĩ kuona mũndũ ũcio, tũmwĩrirĩre na tũmwĩre nĩ sorry nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twĩkĩte. Nĩ ndahoera my brother na my sister in our desire ya gũkũra na kũmenyana nawe na gũtwarana nawe, Mwathani, tũteithie tũtigakorwo tũrĩ andũ a kũhĩngaga andũ arĩa angĩ na andũ a kũhĩngagwo, na twahĩngwo tuga take responsibility ya kwĩra mũndũ ũcio watũhĩnga ũndũ ũrĩa eka ũtanatũkenia. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ndarathima my brother na my sister, ndarathima mawĩra mao, biacara ciao, family ciao, ndarathima motungata mao, morata mao. Reke wega waku na ũtigu waku ũtuĩke wa kũmonekanĩra, na ũthiĩ na mbere ũkĩmahotanagĩra, ũthiĩ na mbere ũkĩmareraga nginya rĩrĩa magakinya stature ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai angĩrogocwo, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai atũteithie tũtige gũtuĩka kĩ andũ a kũhĩngwo na andũ a kũhĩnganaga, tũtige kũjudge intention cia andũ arĩa angĩ, na tokorwo ũrĩa tũreciria tiguo mareciria. Anduta, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa support yaku. Ngai agwĩke wega mwĩna Patrick Mbũrũ, mwĩ kĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Samian Longai, nĩ ndakena nĩ gũkuona mũno, my brother. Ngai akũrathime na agũtuge. Karadi Halon, wĩ kĩrathimo kĩa magegania na nĩ ũngenagia. Patrick Mbũrũ araiga powerful. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, andũ a Ngai, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer request nĩ hoyaga, na Ngai agĩtũteithie tũtikahĩngwo na tũtige kũhĩngana. Ngai amwĩke wega. Tindai thayũ na asanteni sana. Peter Njoroge, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother, wĩ kĩrathimo na asanti sana onawe nĩ ũndũ wa message yaku. Tiendei thayũ. Ngai amwĩke wega na amũtuge. Thengiũ mũno.